Hindi ya kuruguria uheani wa njanjo ya murimu wa Covid-19 thibitari-ini munene wa Kirinyaga kaunti-ini ya Kirinyaga, mihang'o iria iratongoragio ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa ugima wa mwiri George Karoki. Kuringana na Karoki, mihang'o ino igukorwo igitwarithio nambere ihinda-ini ria thiku ikumi ciukite, makirongoreria gutheca makiria ma aikari 50,000 kuria arigitani megukorwo magicera matuura-ini ma kaunti ya Kirinyaga. Mubango uyu ukite through collaboration na national government na nigetha in the next 10 days tubote kuongerera andu na timu cia health ni irumaga nja thiini wa sub county citu ciothe ithano tugitangazagira andu o matura na nigetha maumire na matuike akuthecwa nigetha matuike andu arigiririe. Karoki ni ongereire ati ona ceceni ciothe 49 iria ikoretwo ikiheana njanjo ino ni igukorwo ihinguritwo, riu akiuria muingi kwiyumiria kwamukira njanjo ino. Andu aria me thukuru-ini ne mabitukitie miaka 18 onao makirutaga wira thiini wa thukuru icio tukoria tunyitanire nigetha tutuike akumanengera njanjo yo ya Covid-19. Mwena-ini wake gavana Waiguru ni atugiritie aria makoretwo makiamukira njanjo ino ya murimu wa Covid-19, akiuga kuri na bata munene wa muingi kwigiria kuma na murimu uyu kuona nduri urathira. I think every precaution should be taken to ensure that at any one time, if such an event occurs, that a country is able or a county is able to rise up to the occasion and ensure that they're protecting their citizenry. Gukinyiria umuthi andu 7 nio monekanite gukorwo na murimu uyu, kuria 5 maramukira riera ria oxygen na 2 mari keheri-ini. Twarora data citu iratuonia Kirinyaga tuhotete gutheca o 23% kana kiwango kia andu 23 hari igana, na kwoguo ni tutigitie 77% matari mathecwo njanjo ona emwe, na aya nio turageria gukinyira. Bete kugia na guoya na riu ni ndironeire na ndira confirm itire na thina na nikio nderete ari niyo gutekubocwo ni mundu kana kuringiririo. Handu-ini ha Kameme TV kuma thibitari-ini wa Kirinyaga kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.